Etagwo Wasibu Franco. Oh yes. Eraga mũhiki ũcio akamwĩra wewe slow down. Ĩĩ. Ĩĩ slow Slow down. slow down. Ĩĩ. Ĩĩ tiga mĩtacho. Yes. Ĩĩ rĩu tondũ rĩu we ulinikataa wakati ule. Sikuwa na something. Yes. Rĩu tondũ naigua nĩ mwĩrĩ nĩ wagĩrire na nginya njoka nditũragia rĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ũreka atĩa? Ũrecokithia. Ũrecokithia. Eh. Acio nĩ andũ magiaga andũ. Ĩĩ. O ta ũrĩa nowadays by the way njokete kũigua andũ makĩaria na ngaigua kwĩna maũndũ ningĩ mararitũhĩra o andũ. Ĩĩ. Maũndũ makũritũhĩra ũguo mũcetho mũcetho. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ ndũĩ ũrĩa gwaikaragwo tene tiguo gũikaragwo rĩu. Aca. Na nĩ ũgĩkoraga ta rĩu no wĩkore atĩ sister ya nyina wa Ngarĩ tondũ nĩoka cukuru na gũkũ araikara kwanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũgakĩmũhouse. Mũgakĩmũhamba. Ĩĩ. Yes. Yes. You let her stay with you. Tũkamũ-accommodate. You accommodate her. Ĩĩ. Yes. Ye, nĩgetha agĩthome. Nĩgetha athome. Tondũ arĩ college. Ĩĩ. Yes. Nake nĩ kanya ka ndeto. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ agĩũkire. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ehe. Arenda gũkũhe mũcene nginya we. Ĩĩ. Ndarĩ na boundaries. Ĩĩ, akuĩte ciana nĩ gũthiĩ thukuru. Ĩĩ. Ndarĩ na kĩ? Na boundaries. Ndarĩ na boundaries. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ Yes. sister yake na aima gĩcagi. Ĩĩ. Mwakiuga atĩ handũ agĩthiĩ agakombore nyamũ ici ciĩtagwo hostel rĩ. Ĩĩ. Reke atĩa, reke eke atĩa? Oke aikare kũu. Oke agĩikare kũ? Kũu. Andũ acio kaingĩ na kaingĩ ona mana tiga mũthuri na mũtumia mekĩte atĩa? Mahĩtanĩtie mũno. Mahĩtanĩtie mũno. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ nake nĩ kanya ka ũhoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Araigua nĩ gũka ũroka akauma ũrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha oke akũhe ndeto. Na ume agoka rĩu na oria nĩ sister yake akamwĩra si lazima sasa ningemu-update. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Si ndiye analipa school fees ama ni nani? Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Lazima nike akerwo we thiĩ twara mũkĩrĩa mũcenetoro. Ĩĩ. Akoya thimũ akahũrĩra nyina. Yes. Mami ndĩracira Saturday kaba njũkĩte. Ĩĩ. Reke Reke ningĩ. reke nyuma gacubukia ngoka thukuru taũni o mũthenya. Tondũ nĩkĩ gwathiĩ? Nĩ ng'ania witũ. Nĩkĩ mworania? Rĩu ana tarĩ kũrania nĩ gũkĩũrania ũndũ hatakĩrĩ kĩndũ ona tũrorania ithuĩ. Eh. Ĩĩ. Ndiĩ kana arona tarĩ mũrũme ndĩrenda. Kũmũtunya mũrũme. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na nĩkĩ? Eh? Nĩ mũirĩtu Ĩĩ. wa your wife. Yes. The sister to your wife. Yes. But ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo boundary. Ĩĩ, ndarĩ na limit ya harĩa Ndarĩ- atangĩhĩtũka. Nĩwona nginya hĩndĩ ĩrĩa ndũĩ reke ngwĩre. Ehe. Nĩ harĩ gatĩo kagĩrĩirwo gũkorwo keho. Ĩĩ. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwaikara thĩ metha-inĩ mũrĩ othe kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Githĩ ndũkuona? Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa mwaikara metha-inĩ kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Ndikĩona kwanyu mũgĩikaraga rĩ kana nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩa mheshimiwa. Gĩtaikaragĩrwo hatarĩ kuo. Ndũĩ arĩa me dining rĩ. Ĩtagwo dining table. Ĩĩ, dining table. Githĩ ndĩkoragwo na itĩ. Ĩĩ. Cigaithio ũrĩa mũkoragwo mũiganĩire. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ ũrĩa Setting. setting. Mũthuri rĩngĩ he harĩa aikaraga Ĩĩ. na mũtumia he harĩa aikaraga. One. Na ciana nacio. Na ciana. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu wagĩkora rĩrĩ. Mũtumia rĩ. Ehe. We waikara haha rĩ. Ĩĩ. Mũtumia agaikara guoko gwaku kwa ũmotho. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. Rĩu nake sister yake akeheria mwana waku ũrĩa ũikaraga harĩa mũbĩcanĩte. Ĩĩ. We arenda aikare hau mũbĩcanĩte nake. Yes. Arĩa angĩ agĩkwaragĩria. Kũu matinda wĩra kũhana atĩa? Nginya agĩkũria ũmũthĩ ũmũthĩ waka nĩ woka ũnogete mũno. Ndiĩ kana nĩ ngari yaku ndaigua yambire kũruruma na nĩ ngari njiguire yaruruma ta yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndacoka ndona we ndũnakinya. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ anga nĩ wacererwo mũno na nĩ ũroneka wĩ mũnogu. Sister yaigua wife. Yaigua wife yaku. Oh, Ah, had to be. wamũregenia. Ĩĩ. Akahũrĩra mamu wao. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩkĩ mami niĩ ndirona gĩgĩthomeka niĩ ndĩ gũkũ. No mwethire handũ niĩ mũngomborere. Na ithuĩ wendia kwĩrire mũndũ egũthiĩ kũndũ kwene nĩ athiaga ningĩ ũkambĩrĩria ũgagĩikara ũrĩa maikaraga no na ũgathoma ũrĩa maikaraga na ũkamenya Kwa Njoki kwĩnyihia. witũ nĩ kwene mami. Kwa Njoki witũ nĩ kwene. Nĩguo ĩ no ũmenye ena mũthuri wake na ciana ciake koguo we nawe ti ũthiĩ kũu ũtuĩke ta watuĩka mwene kũu. Ona karĩ gũtuĩka mwene kũu o kũmũria mũthuri kwĩra mũthuri wake ahana ta arokire mũcerere rĩu e mũnogu rĩ. Rĩu nĩ kĩndũ gĩa gũtũma rĩu aburĩre na ndaranjarĩria. Nĩ ngũĩ we nĩ ngũĩ wĩ wakwa nĩ ngũĩ we. Ĩĩ kaba njoke gĩcagi niĩ. Niĩ kaba njoke gĩcagi. No mũndũ angĩgĩtuĩka niĩ no ndĩkĩmũiye mũrũme. Niĩ mami no ndĩmũiye mũrũme. Ona ndĩramũiya mũrũme ndĩmũige haniĩ. Na niĩ ndĩ thukuru. Na niĩ ndĩ thukuru. Nĩkĩo wonaga magĩtinda makĩhĩtania. Agĩtinda ona nĩndĩramenyire kĩrĩa gĩtũmaga atũrie mathimo na kũu gĩcagi. Mũrũme ti mũru, Mũrũme ona ti sister mũru. nĩwe thĩna. Ũyũ njoki witũ nĩwe mũru. Tondũ rĩu rĩ nginya mwĩ metha-inĩ ndarenda nginya ciana ciarĩrie mũrũme. Ciana nĩ ciana cia mũrũme. Arakayakayagia nginya mũrũme nginya twĩ hau twĩ metha-inĩ. Niĩ kaba njũkĩte na kũu mami. Wehorera tu na wĩnyihie ma narĩ ũkĩoneka nĩ ũkorwo warĩkia gũthoma. To nginya ndĩkie mami. Okorwo ngũrĩkĩria gũkũ to nginya ndĩkie. Reke ngũrauga atĩ mana tũma andũ matigwo mamenanĩte makamenana. Onokorwo gũkĩrĩ na warũme angĩ magĩkoragwo makĩrĩ o tũcangiri twa arũme. No, you can't blame everything on men. Sometimes it is just seeing. Mũrũme arora na nĩ sister ya mũtumia akoiga rĩrĩ nĩ igongona rĩa njino. Rĩu haha twĩ kĩhinga-inĩ mwathani rehe ndũrũme. Angĩkorwo nake rĩu sister yake aroka na nĩ agire limit rĩ cia mĩario nĩwe ũroka gũkũria watinda atĩa wĩra-inĩ na anga nĩndĩraigua ta ndĩroneka ta ũnogete mũno. Na mũkaguo we ndanakũria. Na ndanakũria rĩ. Nyina wa ciana ndakũrĩtie ũndũ ũcio. Ũgĩũkĩra ũguo nĩakũrie kana akũrehere cai rĩ. Onake agũkũria macio mothe rĩ. Akũhonje akũrie rĩu ta rĩu okorwo nĩ ta gũkũ okorwo nĩ ta sister ya nyina anga akũragia. Na rĩu kũu microphone icio tondũ nĩ ndĩcionaga kũrĩa mĩtandao-inĩ rĩ. Microphone icio nĩ ithambagio kana o mũndũ okaga na yake. Na mũndũ ũcio nĩ akwendikĩte mũno. No nginya ũmwĩre, ndũngĩmwĩra, ndũngĩkira. Na ũmenye aroria ciũria nyina anga atarĩ oria. Yes. Rĩu ti wakĩmwambĩrĩria ũgakĩmwĩra kũu mũndũ okaga na microphone yake. Tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa aingĩhire. O mũndũ nĩ gwatuĩkire gũkĩgĩa na policy mũndũ okaga na kĩ? Na microphone yake. Na microphone yake. Na rĩu warĩkia yaku ũigaga kũ? Tondũ ndiona ũkĩte nayo gũkũ. Kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo buti-inĩ ya ngari. Nĩho ndĩmĩigaga. Na kaĩ ĩtathambagio? Reke njuge ĩthambagĩrio kawoci-inĩ. Kamenya nĩ ng'ombe ya mũndũ ũrandirũ nayo. Na arakũria ciũria ndũmũkirĩra. Ũtangĩgĩkira. No nginya ũmũcokerie. No nĩ ciũria irrelevant. Yes. Na ũgacoka ũgakora by the way mbica mũno kũu. Ciana nĩwe ũrekithia nginya homework. She's active. Yes. Kĩrĩa tu thĩna wake tu. Nĩ mũdomo. Nĩ mũnua tu kĩbeni ndarenda kũrengarenga wĩ hau. Ndaramenya harĩa abataire kwarĩria. Na ndĩrakĩroka kwĩra ithe wa John. Ta rĩu ngwĩraga my sister atĩrĩrĩ haha. Nĩwona itawa rĩrĩ haha mwarĩkĩrire. Haha niĩ ngĩrora nguonaga niĩ tata rĩho. Na ndamwĩra ũguo arakara. Anjĩra atĩ njake yakwa. Rĩu ithe ti kũnjarĩria ũru ithe wa John. Nawe rĩu ndũngĩkenda gũcainire mwana mwana ona ũmwe rĩu. Itawa rĩrĩkũ? Itawa rĩrĩ we ona ndĩrona ti rĩega ithe wa John rĩrĩ. Na njĩrire njoki witũ ũguo ona tarĩ kwaria ũru ambĩrĩria kũnjĩra atĩ ndaka yakwa ngekĩra. Reke njuge o hau rĩrĩ ona nĩwe waigĩte rĩkĩrwo hau. Koguo naniĩ nyonaga rĩrĩega rĩ hau. Nĩwaigua nĩwamba wamba wakama mũtumia wacoka wa neutralize mĩario mĩingĩ. Na wamuonia tota acceptire rĩkorwo rĩ hau. Itawa rĩu. Yes. Yes. Because you have tondũ rĩu nĩ mathũkĩtie kũingĩ kaba kwaria ma. Na njukũ na mũcene. Yes. Ũtarĩ kĩharĩro. Akirĩte hau agĩkũragia ta rĩu kũragia atĩrĩrĩ by the way mũndũ agĩthoma by the way na githĩ twathiĩ kũrĩa kwa mũrũgami. No ũthome kũrĩa patterns. Ũkamwĩra ti kwa mũrũgami we. Ũguo na githĩ ti kũrĩa iga. Kũrĩa kwa mũinami. Etagwo mũinami. Nĩ ũcio na niĩ ndoĩ mũrũgami. Aikirie kanua. Ũkamũragia kaũrĩa patterns. Ũkarigwo nĩ kwa mũrũgami. Nĩ kwa kũu kũu. Kũu nĩ kwa mũinami. Niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ ithe wa John, niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ. Mimi nilikuwa nafikiria ndĩrĩ ũguo ndĩrathiĩ onokorwo nĩ ta ma Saturdays rĩ. Niĩ ũkandũma kũu. Ngathiĩ ndĩrute ngari kidogo. Tondũ nĩwona njoki witũ. Nĩwona njoki witũ. Rĩngĩ no akorwo tu ndekũhota gũtwarithia ngari. Ona no ndĩmũkue ndĩkũ. Ndĩ gũkũ. Mũhũthĩre ũrĩa mũkwenda niĩ. Hũthĩrai ũrĩa mũkwenda. Ndĩrarayona ta icio. Aigua mũtumia athigĩcagia akauga ndikwenda wairimũ witũ ndakanoke gwakwa rĩngĩ. Ndakanoke gwakwa ndĩthiĩ gathomere na kũu ona nĩ kaba njĩtio mbia cia gũthiĩ gũkombora kũrĩa arĩikaraga mami. No ndagũka gwakwa niĩ ndagũthũkĩria mũciĩ. Hakuhĩ tũtigane na ithe wa John hau nĩ ũndũ wake ngĩmũria nĩkĩ meranaga. Ũkaigua nake mamu wanyu era mũyũ wa waifu atĩrĩrĩ. Njoki we nawe ũririkane nĩ Ngai ũheanaga mũthuri. Nĩ Ngai ũheanaga mũthuri. Wahota gwĩtĩa mũno no tigie andũ anyu no mateanĩrie no manyarare. Tondũ rĩu mwana ũcio rĩ na nĩ wanyu rĩ ũgũcoka wĩke atĩa nake? Ũrenda kũmũikia mang'ang'i-inĩ rĩu? Rĩu ndigũkĩmũikia mang'ang'i-inĩ no niĩ gwakwa ndagũthũkĩria mũciĩ mami. We na mami. githĩ tiwe mũkũrũ na githĩ ti waguo kũmenya ũrĩa ũkũndiru nake? No tondũ ona ũngĩmwĩra akire ndakire ndaiguaga gũkira rĩ. Niĩ mami ndagacoke gwakwa nĩguo ndoiga. Nĩ njũĩ ndũmwendete, nĩ njũĩ nĩ ũmũthũire. Kĩmũingate, mũingate rĩu. Ona mũingate no tukũ. Mwĩre oke. Ũcio mamu wanyu. No gũthiĩte rĩu gũtigĩra atĩ nĩgetha ũkinyie riboti kũrĩa mũciĩ atĩ ndagũkorwo gwaku ta SMS ĩno ĩngĩ. Nĩgetha ũheo rũtha. Rwa gwĩka atĩa? Rwa kũmũingata Rwa atĩ kũmũingata. ona wĩ tayari kũmũkomborera handũ. Atĩ mũrekererie mahuru na hiti. Mũrekererie. Arĩo. Arĩo. Tondũ we ndũrĩ handũ wateithirio nĩ mũndũ. We ndũrĩ handũ ndũngĩgĩteithĩria mũndũ wanyu tondũ nĩwonire mũthuri. Mũthuri nĩwe wĩna bata gũkĩra muoyo wa mũirĩtu ũcio wanyu. Wanyu wa sister. Mũciaranĩirwo nake. Mũciaranĩirwo nake. Ko ũtarĩ tha we. Mũkageithania na mamu wanyu. Ona kũu ũkauga ndũkwamba gũcoka narua. Mũkageithania nake na ũkamũingata. Yes. Ũkamũingata na mũkageithania na your mother. Mnakosana. Yes. Nawe rĩu kuma hau. Warangĩrwo mburĩki mwena ũcio. Wĩraga mamu wanyu nĩũreciria gũkaga kwĩra mũthenya ũcio ũreciria gũkaga kwĩra nĩguo arathiĩ kĩama. Yes. Atĩ mami, ngũragia atĩrĩrĩ, Saturday no ũkorwo wĩkuo na tũkwendaga tũgoka kũu na ithe wa John. Au, Saturday na niĩ ndirĩ kwĩna kũndũ tũratwara mũtumia ũngĩ kĩama na tũkorwo nake kĩama na gũkũ. Na ndamwĩrĩire o Dithemba nĩngamũtwara. Na Na tondũ ndĩraigua ndĩna gũkũ mĩena ya kĩeni rĩ, nĩ kũndũ kũraihu rĩ, tũgakũra tene. Ona ndĩreciria tũgacoka mũthenya ũcio. Maraugĩte no anga hihi no kũremerere gũcoka tondũ rĩu rĩ, ona ithuĩ nĩtũrarega ũhoro ũcio wa gũthiaga ũtukũ rĩu. Ndarakwenda. Aca, ndarenda ũinũke. Ndarenda handũ mũgũcũngĩria maitho nake. Aca. Waingatire mwarĩ wa nyũkwa na wamũingata agĩcoka agĩthiĩ akĩgĩa ihu. Yes. Mareraga kana nake. Thukuru rĩu thukuru ona ndarĩkirie thukuru wega. Ndarĩkirie thukuru eraga kana kau atĩrĩrĩ. We ko tiga nyũkwa nĩ kũingatwo, ko ndaingatirwo rĩ, ndũngĩrĩ haha, wĩrĩre rĩa. Kena gakima hau gekĩrĩtwo tũrĩ karia. Karia, kena gakima karia. You are blamed. For downfall. You are blamed. Yeah, your sister. No nake nĩwe waremirwo gũka kũmenya mĩhaka yake akinyĩte kũ. Rĩngĩ matakĩmenyaga ona wathiĩ kũmwarĩria rĩu nĩ kĩrĩa, nĩ baba njũru. Yes. Nĩ baba njũru. Ona gũkĩrĩ mehumbaga ũrĩa mekwenda. Na ndekwenda kwarĩrio. Yes. Ekwĩhumba ũrĩa ekwenda. Oke atuĩkanĩirie hau na nyamũ ici mĩbuto na mekĩraga manyitaga ĩkoragwo ĩhana stocking. Ahĩtũkĩre hau. Yes. Akĩũria your wife hau naho atĩa? Tondũ rĩu ũguo ningĩ mwĩkĩre ũcio no mwega ningĩ agĩkĩra ũguo e gũkũ ndũkĩmwĩre agĩcenjie kana he nguo atabataire gwĩkĩra akĩrĩ gũkũ. Kaigua akĩiga kũu ti kanitha. Your wife. Mũirĩtu. Mũirĩtu. Ũrera your wife kũu ti kanitha. Kama unataka kunifukuza mnifukuze. Kama mnataka niende, mimi sina problem. Lakini mimi I'm just wearing my age. Yeah, I'm wearing and alafu we, nani this is mimi ni Gen Z, we ni millennial, alafu kumbuke ya kwamba hapa sio geshagi. I need to feel myself. Huh? I need to feel good. Kamwera ukovirira na kouja. Akahurira mamu wanyu. Mama anjĩrire nyume gũkũ. Maranyingata. Gũkũ no ngĩhumba atĩa mendaga mũndũ ehumbe ta sister wa Gathoreki. Niĩ gũkũ ndigũikara. Agatiga mwĩtithania. Agwĩtithania mũthuri waku na mamu wanyu. Na mamu wanyu. Andũ aingĩ ũiguaga atĩ mũndũ akwĩra atĩ no arehe sister yake gwake. Nĩ kaba njĩtio mbia cia iria irarutwo cia kũmũkomborera handũ ndĩmũrĩhagĩre. Nĩ akomborerwo akeyũragĩre na kũu. No ti oke gũikara hau hakwa. Nĩ oru amwe. Na kwĩ angĩ merereire hau na makaga kũigana. Yes. Biũ. No kwĩ arĩa mokaga na entitlement. Tondũ nĩ kwa sister yao. Onao mahane tarĩ we. Ũrakora acenjetie nginya TV harĩa ĩikaraga. Amĩgarũrĩte kona ya gĩtĩ-inĩ kĩrĩa we ikaraga, kona ĩrĩa ya gĩtĩ kĩrĩa ikaraga. Ciana ciaku irarora TV ũũ. Na kũmakũma. Tondũ nĩ ĩgarũrirwo yarorio mwena ũngĩ. Yes. Na kũhitha remote. Nĩgetha ndĩgacenjio. Eni. Kũhitha remote na wĩkĩra ibindi ciake. Yes. Norio. Eh. Akaiga hii masaa ni masaa ya adult. Watoto hata sahii wanafaa kukuwa wamelala. Si nini si wamefanya homework si waenda wakalale si nini? Eh. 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 Eh, my sister kwani ni nini kwani unafikiria si hata home kuna TV? Eh. Nifukuze mimi niende. Ah, safi basi mitambo.